Uyu ni mucemanio wa ene irabu kuma icigo cia gatagati ka bururi aria mari na maruru maingi ni undu wa biashara ciao gukorwo igomeirwo ni turia nime aria maraheana noti cia maheni na gukorwo magithie hathara nene. Kwina andu maroka irabu-ini na ni andu ana na marathunguka bururi mugima magitugia. Andu aya maroka na 2,000 makamba magetia njohi. Kumbe 1,000 ni fake na 1 ni original. Murugamiriri munene wa ene biashara ya irabu guku bururi-ini Gacoka wa Kimani ni biorekereirie ndetwani akiuga thina ucio koretwo ri miena ya Naikuru, Nyandarua, Murang'a na Kĩrĩro na ni marahoya honge cia ugitiri kumateithĩrĩria kuhurana na ekinaĩ acio maranyagia mbeca icio. Turenda kuhoya thirikari through the DCI office matuteithie turwe na andu aya tondu already to realize ni andu ana na marathunguka bururi mugima magitugiaga. Niguo kuhurana na turia neme aya ene irabu ni moritio kugura mashini cia guceka mbeca kana ni njega amundu uyu ugithie na mbere mawira mao ni megukorwo makihotoma na njira nene. Turathondekire irareka gucanio kani gakuga ati inspection ici citurite cieketwo mawira-ini maya maitu citikoragwo ci inspection per se. Ukoragwo weruma manyitania aguthiuruka sub county magathiuka irabu-ini citu magitagia mbeca o kirabu 5,000 magikwiraga kondu kumanengera ndukuheo marwa. Oho ni maugite ni kurabatarania gukorwo na mitaratara miega ya kurora mawira mairabu amu ni makoretwo na ngucanio nene ya bodi cia uramati wa wendia wa njohi kaunti-ini andu uria marauga makoretwo magitio mbeca ni undu wa maundu matari na njira. Na ithuĩ tuona twanyitana na ahũri acio a biacara tukarora mabata make no ukorwo mawatho maria meho ri hena mawatho mangithondekwo nigetha biacara yake ri ahote kumihura wega. Koguo hau niho tukaga tukamwarĩrĩria tukarora maundu macio. Amuihinda ria bodi icio ne thiru ene biacara eno airabu na wendia wa njohi ni mendekithitie gukuruhanio na mbeu njithe na endia njohi bodi-ini ikiheanwo mwaka turorete. Ni ati wira witu ni nginya ukoragwo na youth na nuturehuria muno ati sub county ici citu ka committee score cithuritwo nitwera tukorwo twi presented tukorwo twina andu mekuthiini aria meguturugamirira ona ithuĩ nigetha ona ciroge cio nithu nituracirwo kuthiini na nituraheana proposal ni gukorwo kwina mwiyuthi na mundu umwe nigetha andu acio tukorwo tukinyitanira hamwe. Maugete bodi ici ciagĩrĩirwo ni gukorwo cigithondeka mawatho makwagĩrithia biashara noti kumahinyĩrĩria. Na health officers akoragwo ahetwo chance anytime no ke premises ya oke arore kirabu giaku. Koguo inspection icio tuge health officers mathiaga na mbere no inspection ni rekagwo ya guthiuko kirabu kia mundu magĩtegio mbeca ĩyo ni turarugamirie. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wangari wa Kibaki. Aliliza ng'ombe